magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga ikũmi na ĩrĩ Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ mũrĩega na mwena hinya wa Ngai na mwena gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ na kũmenyererwo nĩ Jesũ witũ na gũtua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na gũikara thĩinĩ wa ũhotani-inĩ wa Ngai. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mwĩkaribu sana wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo na inyuĩ nĩ Ngai nĩgetha tũũrute na twĩ haha nĩgetha tũgocithie Ngai na twambararithie Ngai kĩnjigue kana twĩ kuo mũno tũtigakorwo tũkĩrĩo nja ya ũhoro. Wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo na inyuĩ nĩ Ngai nĩgetha thauti nĩ njega. Amen.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega gũkorwo na hinya wa Mwathani ũtekũmaka nĩ ũrĩa thĩ ĩroiga, ũtekũmaka nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, ũtekũmaka na ndũkanatuĩke mũndũ wa kũũria andũ maroiga atĩa. Andũ moigaga niĩ ndĩ ũ. No Jesũ woririe kĩũria kĩu, ti andũ mamakĩte makamakio nĩkĩ? Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ndagũtĩĩa mũno tondũ wĩ Ngai, niwe waragia na iroto na cioneki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtuonagia kũrĩa tũngĩgũa ũgatwĩra tũrũnge. Nĩ wonanagia kũrĩa andũ magũthithĩtie wĩra waku thĩ na kũrĩa andũ magũithĩtie maathani maku. Waragia cioneki-inĩ cia ũtukũ rĩrĩa andũ marĩ ũrĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia tũkagarũrũka tũkoima njĩra-inĩ ciaku. Nĩ ndagũtĩĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre tu kũnjiguĩrĩra tha na kũnjohera mawĩhia na mawaganu makwa, na nĩgetha nginyanĩre wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, wĩ Ngai ũhotanaga. Tũhotanĩre maũru-inĩ mothe no tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru, ũtũtigithũkanie na ũru wothe wa ndamathia, ũtũtigithũkanie na mĩbango yothe ya Saitani. Mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhotanĩire, na nĩ ũhotanĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũtũhotanĩire tondũ nĩ ũtwendete, ũtũhotanĩire tondũ wĩ Ngai witũ. Tũtiĩtigithĩria kuuga we nĩwe Ngai witũ, na tũtiĩtigithĩria kuuga ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ na maitho-inĩ maku, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtikũhoya Ngai nyeni, tũtikũhoya Ngai itaragia na Ngai itaiguaga. Tũkũhoya Ngai ũrĩa we, Ngai ũcokagia mahoya. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria na nĩ ũtũheaga, na tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ twaringaringa mũrango gwaku nĩ ũtũthikagĩrĩria na nĩ ũtũhingũragĩra, na twaria nawe nĩ ũtũthikagĩrĩria. Rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 9, Ngai kĩgongona kĩa ma mũraini wa 5, na nĩ tũkwenda kũrutwo nĩwe. Ũrutani ũrĩa tũrutanĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nginya hau tũkinyĩte nĩ waku, na kuma haha tũgũthiĩ na mbere, reke hinya waku wonekane. Gĩkĩ kĩrĩndĩ nĩ gĩaku, aya andũ nĩ aku, athuri aya nĩ aku na atumia aya nĩ aku, anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Nĩ kũrĩ arĩa tũhoete nao marĩ mathibitarĩ-inĩ, thiĩ na mbere na kũmahonia. Nĩ kũrĩ me ICU mahonie, Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ kũrĩ andũ ciana ciao inyitĩtwo mĩgwate, Mwathani Ngai kĩgongona kĩa magitĩre, ndaregana na roho wa kĩũnũhu. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Twĩ moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe hinya witũ. Tũtongorie thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 9 mũraini wa 5. Roho wa Ngai ndũgatũtiganĩrie ũrutani-inĩ ũyũ. Ndingwo nĩ tha ũtũthomithie nĩ tondũ nĩ ciĩranĩro cia Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai atĩ nĩ ũgũtuĩka mũtũteithia. Nĩ thengiũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka mwarimũ witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa roho wa ũguũrio, roho ũtaũku na ũmenyo na ũkuũku wa maũndũ. Ũũgĩ ũrĩa wa ma ũheanagĩrwo igũrũ, ũmenyo ũrĩa wa ma ũheanagĩrwo igũrũ. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ moko-inĩ maku, twarana hamwe na ithuĩ.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Igongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina, na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers, na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tũkoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo rĩrĩ nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca in mwaka wa 2026, oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni, nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Theire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ mwatinda wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Mwathani ũrĩa we. Tũrahunjia ũhoro wa Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai wĩkaga maũndũ manene ma ũtugi. Ngai ũtwaranaga na andũ ake, na Ngai ũiguagĩra andũ ake tha. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, na ũtwarania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Mwĩ karibu sana twĩririkanie harĩa twakinyĩtie ibuku rĩa Ezekieli 10 na tuthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ moete karamu na ibuku rĩaku harĩa wandĩkaga ũtekũriganĩrwo, nĩgetha wandĩke na ũhote gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩrĩa tũrĩ nakĩo. Wa mbere, Ngai amũrathime mũno nĩ gũtuĩka mathanwa mega ma wĩra wa Ngai rĩrĩa kũrĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka atirĩrĩ bũrũri, na atirĩrĩ bũrũri ti agũtũngana ona maũndũ marĩa mega moiki, nĩ agũtũngana nginya na maũndũ maritũ, no makomĩrĩria tondũ hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũmĩrĩria na gweterera gũtwaranĩrio nĩ Ngai. We wĩ njamba, we wĩ njamba we, na wĩĩtĩkĩre gũkorwo wĩ njamba, wĩĩtĩkĩre gũkorwo wĩ njamba. Gũkorwo wĩ njamba ti kuga ndũkũgerera mĩigua-inĩ, ti kuga ndũkũgerera mahiga igũrũ, ti kuga ndũkũgerera barabara ndenderũ ũkanyororoka wakinya mũico wayo. Gũkorwo wĩ njamba nĩ kuga nĩ ũratoria magerio mothe na ndũretigĩra. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ ũretigĩra, ona kũina rwĩmbo rũrĩkũ kana kwĩrwo atĩa kana kwaria atĩa ndũretigĩra. Nĩkĩo ndĩmwĩre okorwo ũrĩ wĩra mũritũ mũngĩruta nĩ kũguoyohia gĩthire kana kũguoyohia timu ĩno,
ĩno ndĩguoyohaga nĩ mũgũikaranga. Bwana asifiwe sana. Oko harĩ wĩra wa tũhũ mũngĩruta ta wa kũhũra nyororoka ya ihĩĩ, nĩ wa kũmakia ndungata ĩno ya baba ĩno ĩrahunjia haha TV-inĩ. Mwathani arogocwo. Oko kũrĩ ũndũ mũngĩka mũritũ nĩ kũguoyohia andũ aya matuĩtwo atirĩrĩri bũrũri a wĩra wa Ngai. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa kĩu nĩkĩo kĩbarũa kĩrĩa mũngĩthimĩrwo nĩ ngoma kĩritũ mũno, tondũ nĩ twĩthomagĩra maandĩko tũkamenya guoya nĩ iherithia na nĩ tũĩ irio citũ nĩ irĩkũ rũgendo-inĩ. Mũndũ ũĩ diet yake oe guoko igũrũ oige haleluya. Mũndũ ũĩ nĩ oĩ diet yake rũgendo rũrũ rwa matu-inĩ woe guoko na igũrũ uge amen. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ ũrakĩenda gũgĩtunguha rũgendo-inĩ rĩ na gũgĩthakarĩrwo nĩ mwĩrĩ rĩ, mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, tĩ kĩbũri kĩrũmarũmi gĩtithũkagia rũgwa. Rĩu tũgĩgĩtuĩka ibũri ino manomi kĩroho-inĩ rĩ, gacambio hau gokĩrĩrwo hau gekwo atĩa hau, ũkũgĩa na hinya mũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanarare ũtarĩ toro nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ndarĩa itarĩ toro nĩma nĩ kũremwo nĩ kũrĩa itehingĩte. Atĩ njigue ũguo atĩ njũkĩre ũguo njigue ndirĩ na appetite na ndiĩhingĩte, no njũrie nĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũinamĩrĩra andũ. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ rũciinĩ tugire atĩ andũ a Ngai, ta ndirikania ithuĩ tũkorwo twĩ thĩinĩ wa roho. Rũciinĩ tugire bundi witũ nĩ Ngai. Na niĩ ngongerera atĩ bundi ũyũ ndangĩũmba iguoya. Amen. Na nĩma ndangĩũmba iguoya. Yes. Tũtigĩtie hanini gũtuĩka mafoamani rĩu. Na ithuĩ tũheo wĩra wa foamani wa kũrangĩra. No Ngai nĩ agĩtũhete rĩtwa rĩega atirĩrĩri bũrũri. Bwana asifiwe sana. Na agatũhe rĩtwa rĩngĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai. Na tũtikwaga kwanĩrĩra rĩngĩ tũmwĩre anake aitũ, mũtigateng'erere mbeca mũtoĩ kũrĩa ciumĩte. Mũtigateng'erei airĩtu aitũ, athuri na atumia mũtigateng'erei. Na tondũ mbeca ici nĩ ihurunjĩtwo rĩ, o haha harĩ o mũndũ ũmwe watwandĩkĩire agĩtwĩra, ndatwandĩkĩire nĩ niandĩkĩire audio. Na to ũmwe tu, ndaririkana nĩ andũ maigana ũna. Na no nyende we ũtarĩrie kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai o hau maandĩko-inĩ, woni waku ũrĩa we wonete na ũrĩa wĩcirĩtie, na gĩtũmi kĩa uge ũhoro wa kũruta magongona ma kũharagania magongona mothe marĩa marutĩirwo ciana. Andũ aitũ, korwo nĩ mũĩ thiri ĩrĩa tũkoragwo nayo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũngĩkĩirigĩra kũndũ nginya gũtegũtonyia rwagĩ. Korwo nĩ mũĩ thiri iria ngoragwo nacio, mũngĩnjirigĩra na cuma na mahiga na kagoto. No tondũ igũrũ nĩrĩnjirigagĩra, nĩngenaga na ngera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũnyarirĩka meciria nĩ ũndũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtinda ũkĩguoyoguoyohio. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia gathaki.
na tondu horo ucio riuma nĩ mũrekererie wa mbeca na itikũheo andũ othe. Haiya nĩ mũĩ njohi yarekereirio o mwena wa Central, mbeca nĩ ikũheanwo mũno mwena-inĩ wa Nairobi, ona mwena wa Central mbeca nĩ igũkorwo ciĩ nyingĩ. Haleluya. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega, nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩndaĩrwo ũhoro wa ũrĩrĩ thaa ici mũingĩ mũno, na nĩ ngatho tondũ kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩiguĩte. Ngai witũ arogocwo mũno tondũ nĩ mũnyitĩte. Na he njohi yeho yerekeirio Central, andũ manyua makora maitho, andũ manyua mũkĩaga gũthira, mũkĩoneka mũtirathira na njohi. Rĩu ningĩ ugai ameni. Nĩ mũĩkaine nĩ mwendete tũbeca na ti tũũru. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Jack Duncan ndũkamake nĩ kũu kwanyu Mombasa. Mwabaje Mombasa. Nĩguo twageithanagia skamo. Marahaba mwanangu. Ngai amũrathime. Youth nĩ targeted bũrũri kũndũ guothe, na kũrĩa njirigĩte nĩ njirigĩte, na ũrĩa njĩrĩte mwene ũhoti nĩ ndĩmwĩrĩte. Haleluya. Ngai akĩrĩ mwega, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai nĩ mũtugi. Ũguo tũthiĩ na mbere na kũhoya, na tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai. Rũrĩrĩ na rũthiomi rwa Gĩthiri nĩruo target. Haleluya. Ona tũgũcoka kũmeta githĩ ona media matiĩtagwo Midiani. Ngai ngwĩciragia Ngai agĩta Gideoni nĩkĩonete thĩinĩ wa Gideoni. Na ũhoro ũcio nĩ wandanga meciria mũno, tondũ ndakora ona Elija arĩ o mũrĩmi wa mũgũnda, Elisha na Jeremia othe marĩ arĩithia mahiũ. Ũguo gũtirĩ mũndũ warĩ na kĩene maitho-inĩ ma itũũra rĩake. Bwana asifiwe sana. No twage kĩene maitho-inĩ ma bũrũri witũ, no twage igweta, no wĩra nĩ mũrutĩku, na wĩra nĩ tũkũruta bũrũri-inĩ ũyũ tondũ nĩ witũ na nĩ tũwendete, na Ngai aũrathime, na nĩ tũkũharagania wĩra wa Saitani, alafu na tũine rwĩmbo. Saitani wĩra wake nĩ kũharagania, Saitani wĩra wake nĩ kũhurunjanga, Saitani wĩra wake nĩ gwĩkĩra nganja. Rwathiaga atĩa? Kĩrĩa Mwathani Jesũ acokanĩrĩirie. Kwĩndĩ twainaga nyĩmbo icio tene.
Kĩrĩa ũrenda kũnina ndwĩnina caitani bũrũri-inĩ, na kĩrĩa ũbangĩte na andũ aku nĩ makũnengere ciana ciao. Ciana citũ nĩ hithe na thakame ya Gatũrũme. Arabu ciana citũ ona nĩ ndongu, itirenda mbeca ciaku. Caitani tiga rũitho, niĩ ndirenda kĩndũ gĩakuo. Rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ na Hurũkĩ Ũhoro, ngwĩciria nĩwe wainĩte Mother and Son. Caitani tiga rũitho, niĩ ndirenda kĩndũ gĩakuo, na korwo riũa rĩara ithima ciaku ndingĩhutia. Ndikwenda gũthitangĩrwo Piracy nĩ Mwangi Babaĩ, tondũ ndikĩũĩ rwĩmbo rũu wega, no tũrĩ ũrutani-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Caitani tiga rũitho, niĩ ndirenda kĩndũ gĩakuo, na korwo riũa rĩara ithima ciaku ndingĩhutia. Ndĩrenda kũhĩtũka nginya yarĩ Mwathi Jesũ. Tarĩkei tuganĩra haha ithuothe na twandĩke haha, niĩ ndĩ mũtoria. Niĩ ndĩ mũtoria, niĩ ndĩ mũtoria, niĩ ndĩ mũtoria, nĩ ũndũ wa kwendwo nĩ Jesũ. Na rĩrĩa ndĩ mũrwaru hanaga ta ndĩ mũhonu, na rĩrĩa ndĩ mũnogu ngahana ta hurũkĩte. Ndaririkana wendo ũrĩa Jesũ anyendete naguo. Haleluya. Ndũmĩrĩri ingĩ ciarĩ nditũ mũno na cia bata. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Danieli aririkanirwo nĩ Ngai nĩ kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa Babuloni. Hĩndĩ ya mahoya ndaririkanagwo, hĩndĩ ya ũtungata ndaririkanagwo, no rĩrĩa maũndũ magacĩrire, akinyirwo nĩ hĩndĩ ya kũrũgama kana kũgĩa na thũmbĩ, hinya wa Ngai ũkĩonekana. Bwana asifiwe sana. Hinya wa mahoya ma hitho-inĩ ũkĩonekana, na nĩ mahoya mahoyagwo ũtukũ. Na Mishaeli na Hanania na Azaria matagarũrĩtwo matuĩke Shadrach, Meshach na Abednego. Ũguo nĩ mahoya ma ũtukũ, mũthenya no mekũmenyeka wĩra ũrĩa marutĩte. Haleluya. Ndiũĩ kana Gideoni arĩ na kobokobo, githĩ ndarĩ mũgũnda? Sijuangi kama alikuwa na gambut ama alikuwa na zile viatu ya mnazitanga aje ile ya Musa, marato marĩa maharũkagio ũguo, macandaki marĩa maracokire. No icandaki ciarĩ tene mũno, tene twaciĩtaga njina ndutu, twaciĩtaga njina ndutu, njina ngage. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gũtira makania maratũ marĩa wĩkĩrĩte, gũtira makania rebu ĩrĩa ũrĩ, gũtira makania rebu yaku ya gĩthomo. Jesũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe mwene ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo ngũragia Ngai. Gideoni nĩkĩ wonire thĩinĩ wa mũndũ ũcio thĩinĩ wa mũgũnda, nĩkĩ warorire ũkĩona? Mũndũ wĩna iroruha, mũndũ ũranungia magũrũ nĩ riũa,
Hey. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũranunga gathigino. Mũndũ wanungaga ũkamenyeka atĩrĩrĩ, Gideoni egũkũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũingĩragwo na wabici ũkaigua na ng'anie gũkũ, ũkaigua kamũrukĩ kau ga gathigino ng'anie gũkũ. Tondũ rĩrĩ mũgũnda-inĩ rĩ, ndakĩonete ha gũgĩthambĩra. No Ngai akĩmwĩta njamba. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ũtatĩagĩra andũ maũthĩ. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ũtatĩagĩra andũ maũthĩ. Eteire Gideoni mũgũnda. Atirĩrĩri bũrũri, mũtuĩtwo atirĩrĩri bũrũri, bũrũri-inĩ wa ahoi mĩhianano, bũrũri-inĩ wa amena Kristo, na Ngai ndaramaka nĩ ũguo. Ngai akenetio nĩ inyuĩ o ũguo mũhana. Ngai amũtuĩte atirĩrĩri bũrũri kũndũ Kristo atendagwo, na Ngai agakuamũrĩra kuo. Ngarigwo nĩkĩ Ngai aronire thĩinĩ waku, nĩgetha agwĩte mũtirĩrĩri bũrũri na ũratungata andũ matoĩ Jesu Kristo, andũ matoĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. No kũu ũrĩ, kũu ũigagĩrĩra rwaru rwaku ũgakoma, ũkanyua maĩ makuo, ũkarĩa irio ciakuo, ũkarĩa mbeca ciakuo na ũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩkuo Ngai agwĩtĩire mũtirĩrĩri bũrũri. Ũririkane ona Musa arereirwo ũhoi-inĩ wa mĩhianano, tondũ akĩrereirwo kwa Firaũni, andũ a Ngai. Musa arereirwo kwa Firaũni, nĩoĩ kũrĩa mbũgũ cigagwo cia Firaũni, nĩoĩ kũrĩa mĩano ĩigagwo ya Firaũni, nĩoĩ kanyũmba ka nyoka karĩa karugagĩrwo, nyoka iria irugagĩrwo ũcũrũ. Ona mĩciĩ-inĩ ĩmwe gũkũ no kũrĩ Kenya. Ngai nĩ ahonokia andũ, nĩoĩ, na arĩa agakua na agakoma kuo, na akarĩrio nĩ Ngai. O kũu mũrĩ nĩkuo mũgwĩtĩrwo nĩ Mwathani. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ maitũ witũ Julia Russell. Nĩ mũgwĩtwo nĩ Jesu, thigari cia Jesu, nĩ rwariganĩra hanini. O kũu no kuo mwĩtĩirwo. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩkuo mwĩtĩirwo. Nĩ mũgwĩtwo nĩ Jesu, thigari cia Jesu, amonete indo ciake cia kũrũa mbara. Tondũ mbara nĩ nyingĩ mũhuro wa riũa. Rũthiaga ũguo, nĩ ũkũrũrora hau ũguo. Nĩ gwĩtwo mwĩtĩtwo nĩ Mwathani, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Kaĩ kũu mũthurĩirwo na mũkamũrwo ti kwega-ĩ. Mũtigĩtĩkie mũkũhunjia thĩ ĩno yothe angĩkorwo nĩ Musa. Mũtigĩtĩkie mũrĩ atirĩrĩri bũrũri ama angĩkorwo nĩ Gideoni. Wetirwo gatagatĩ-inĩ ga kĩhumo gĩake kĩrĩ kĩa hoi mĩhianano. Mũramakio nĩkĩ? Mũkũinainio nĩkĩ thigari cia roho? Mũrainainio nĩkĩ?
na ndukanetue special, na ndukananyitire Ngai itemi rutĩra Ngai wĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kũu mũraruta wĩra ti kwa andũ mendete Jesũ witũ. Hau mũnyitage mũno na mũgetaũkwo haiya, tondũ na ndĩraruta wĩra gũkũ, ona Musa arutaga wĩra ta gũkũ. Haiya, tondũ na ndĩratungata guka ũyũ na cũcũ ũyũ, matiũĩ Jesũ ũrĩa njĩtĩkĩtie, na nĩkuo ndĩ. Akĩrĩo nginya hinya wa ũthamaki wa Ngai witũ wonekane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai kũmakio nĩ maũndũ. Makio nĩ mwĩta ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai. Makio nĩ mwĩta ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Makio nĩ ũrĩa Ngai akũbangĩire. We rĩu no ũrute wĩra mũnene mũno, tondũ nĩ ũtoretie tũng'aurũ twa mũciĩ ũcio, nĩ ũtoretie ũhoi wa mĩhianano wa cikaro iria ũikaraga, nĩ ũtoretie gĩkĩro kĩmwe. Gideoni atoranirie tondũ wa gũtoria kĩgongona kĩa Ngai ya ithe, na nĩkĩo atuirwo mũtirĩrĩri bũrũri mwega. Musa atoranirie agĩtuĩka mũtirĩrĩri a Isiraeli tondũ wa gũikarania na Firaũni na akarererwo kuo. Rĩu noko nĩ mamwĩkaga matharaũ nĩ hao. Oma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ athamakire. Haleluya. Mũgĩkũyũ wothe handũ arĩ nĩ Mũisiraeli, no tũmĩtwo nyũmba-inĩ icio cia hoi mĩhianano nĩgetha ũgacĩrithie Ngai. Na nĩkĩo maandĩko, na ndamũthomeire maandĩko macio matwĩraga ndũgathiĩ kũnyitanĩra na andũ a ndũrĩrĩ kũrĩa wathiĩ, ndũgathiĩ kũnyitanĩra na mĩtugo yao ya ũndũire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ũguo menyerera hinya ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai tondũ wĩna hinya, na ndũgakĩage gũkĩihũria kana kwĩyumĩria ihinda rĩtarĩ ikinyu. Ngai witũ arokũririkana mũno. Ũguo menya wĩ mũtirĩrĩri bũrũri, na wĩ harĩa Ngai witũ agwathĩte ũkorwo ũrĩ. Ngai witũ agwathĩte ũkorwo ũrĩ hau. Na Ngai witũ agwathĩte ũkorwo wĩna hinya hau na ũhoti. Nĩ tũkũrũgama na anake aitũ na airĩtu aitũ, na matikũnyarirwo ũrĩa thĩ ĩno ĩreciria. Thiri cia ũthamaki wa igũrũ ndamwĩra twĩ nacio, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Haleluya. Thiri cia ũthamaki wa igũrũ twĩ nacio, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Noguo Saitani na andũ ake mabangĩte kũnyarira anake aitũ na airĩtu aitũ kũgerera hinya-inĩ wa mbeca. Aca ti aitũ mekũnyarirĩka. Aitũ matikũnyarirĩka. Aitũ matikwĩyũraga, tondũ gũgũikio roho wa andũ kwĩita, ti gũgũikio
nĩ kũrutĩtwo magongona macio. Ayuthi mahũrwo na desperation, mahũrwo na roho wa depression, nĩguo gwethaga. Macoke momĩrio mũtũrĩre, momĩrio mũtũrĩre, akegutha ũmwe agathiĩ akenyonga. Aca nĩ twarega, anake aitũ matikwĩyũraga, na airĩtu aitũ matikwĩyũraga, athuri matikwĩyũraga, atumia matikwĩyũraga, na mũtigũkua nĩ ikuũ cia mĩaki, ikuũ cia mĩtino ya barabara nĩ ndegete, na ikuũ cia mĩrimũ ĩtaraereweka nĩ tũregete, nĩ ndegete. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũrĩa ũngĩteithio kũrũgama mwanya-inĩ, rũgama mwanya-inĩ. Ũrĩa ũngĩteithio kũmomora magongona macio, momora. Gũtirĩ mũndũ ũgũgwatha, tondũ nĩ ũgimarĩte rĩu. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũririkana. Na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Na tũtikũinaina wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ njũĩ mwĩ njamba. Inyuĩ ingĩkumĩrĩra hau ũrutaga wĩra, ngũkorwo nyitĩrĩire mũtumia ũcio kana mũthuri ũcio, ngwĩre we njamba ĩno, kana umĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai, ugani ũyũ haha. Ũngĩumĩrĩrwo mũraika wa Ngai, ugani ũyũ haha, mwathi wako. No ndũkambie kũria ciũria ta Gideoni, atĩ ũkũnjĩta njamba nĩkĩ? Kotoĩ niĩ nĩ niĩ mũthĩni, ithuĩ nĩ thĩni mũno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Manase. Ngai arotũteithia, tondũ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ariũ na aithe witũ, na tũtharie mĩako yothe ya Saitani, tũmomore magongona mothe mũthamaki wa nduma, na tũrege na mĩoyo ya anake aitũ na airĩtu aitũ, na athuri na atumia na ciana cia ngenge, tũrege na mĩoyo yao bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũregane na roho wa kwĩita na kwĩyũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ roho ũcio warahũkaga, na nĩ kwarahũrwo warahũragwo, na nĩngeretie mũno gwĩka research ya maũndũ maingĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, tondũ niĩ yakwa ti kũgugũ ngugaga, ngoragwo ngĩkĩgugũ. Nĩ harĩ Ngai ũrĩa ũnjaragĩria, nĩ harĩ kiugo kĩrĩa ndĩthomagĩra, ngemenyera maũndũ, na ngagĩa na ũgurio, na tũkagayana na inyuĩ. Na nĩnjũĩ no mwĩtĩkĩre na no mwĩtĩkanie hamwe na inyuĩ, nĩ tũgayanaga kĩrĩa twanengerwo, nĩ twenyũranaga kĩrĩa twanengerwo. Andũ aingĩ no marigwo nĩkĩ, no nĩ twenyũranaga wĩtĩkio ũyũ, nĩ twenyũranaga ũgĩ ũyũ, nĩ tũgayanaga, na nĩ tũtiranagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa Ngai araheire ũhoro wa Ahithofel, ũrĩa weitire, Ahithofel, ndĩronire roho ũcio ũrakonfirmwo nĩ magongona. Na ndĩmwĩre nĩ njĩra nditũ mũno, na haha no njage kũereweka wega, tondũ rĩu ngĩthiĩ woe karuni na hau ka 60,000, 50,000, 100,000, rĩngĩ hihi no ũke kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩ niĩ.
Bwana asifiwe sana. Na rĩngĩ mbeca icio ciumĩte bengi ĩno kana ikoima ũthamaki-inĩ ũrĩa ciumĩte thĩinĩ waguo, cirongoreirio gũkũnina we. Mũndũ ũrĩa wa confirm gĩkuũ gĩaku nĩ Ahithofelo waku. Mũndũ ũrĩa wa confirm gĩkuũ gĩaku gĩa kwĩyũraga gĩa confirmĩrwo kĩgongona-inĩ. Pastor, ndĩrathire handũ ndĩronaga tũbeca ndĩrarutaga gĩcunjĩ gĩa 10, ngwendaga ũhoere njige wĩra. Na pastor wakwa rĩ, nĩ ta ũrĩa mwana wakwa arehage tũkarĩa, kĩrĩa gĩothe wareherwo. He tũrũgano twaheanagwo tene na tũtiakĩrĩ tũru na tũtiakĩrĩ twega. Mwanake watũraga iyaga no nyina ndamwĩraga kũiya nĩ wega, nĩ ũru. Rĩrĩa anyitirwo atwarwo thĩinĩ rĩ, erire mamu wao tarehe gũtũngwĩre ũndũ kamwanya-inĩ, akĩrũma nyina gũtũ, nĩũtũmĩra akiuga mbu, akĩũrio nĩkĩ, nĩ ũyũ ũnũmire gũtũ ũyũ mwana wakwa mũrenda kuoha tondũ nĩ mũici. Mwanake akĩũrio gwĩka ũguo nĩkĩ, na akĩmwĩra ũrĩa wamũragia rĩ, korwo mami witũ nĩanjĩrĩte kũiya nĩ ũru rĩ, ndingĩiyaga. No ndatwara njĩraga mwana wakwa arehagio tũkarĩa tũgagĩkena. Rĩu nĩ wahunjia Mwathani arogocwo atungatĩri Honorable Right Reverend Archbishop Dr. J.G. Nding'uri. Mwana wakwa arehage tũkarĩa no gĩcunjĩ, no ndirenda kũmenya kĩhumo gĩa gĩcunjĩ kĩu. Aingĩ anyu nĩ njũĩ mawĩra marĩa mũrutaga ũrĩa mahana, tondũ nĩ tũkĩaragia na inyuĩ. Ũguo ndĩ maũndũ maingĩ mũno njũĩ na Ngai andeithĩtie. Ũguo ikuũ cia anake aya na airĩtu na athuri na atumia na ciana nyinyi igũconfirmwo nĩ Ahithofelo. Na ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Nuthu yao kana kĩndũ 25%, 65% nĩ akanitha, andũ nĩ akanitha nĩ mathiĩ na makoiga Ngai nĩ anyonekanĩire, ndĩraihũrĩtie karũni handũ ndĩraheo, na rĩu ngwendaga tũhoe nĩ tondũ wa biacara ĩrĩa ndĩrathiĩ kũiga, na nĩ ngwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10, nake mũhunjia akamenya nĩ hĩndĩ, no nĩ mwana waku wa kĩroho waninithia, mwana wakwa arehage tũkarĩa. Ndiũĩ kana nĩ twanyita. Ũguo ikuũ nyingĩ ikonfirmagĩrwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa arĩithi na ahunjia kwaga gwĩtaũkwo na kwaga kwĩmenya. Roho wa Ahithofelo na ũgĩ wa Ahithofeli nĩ wohirwo nĩ Daudi na ũkĩoheka rĩrĩa ũthamaki wa Daudi wagayũkanaga. Daudi akĩnyita mũtwe agĩthaitha Ngai akiuga nĩ ndagĩra kĩrĩra kĩa Ahithofelo kĩene, kĩrĩra kĩrĩa ngĩhe mũriũ wakwa nĩ ndakĩagĩra kĩene, na nĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ndagĩra irathimo kĩene iria ciana citũ ingĩrathimwo nacio, irathimo cia kũninithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩra ũgĩ na ciugo cia Ahithofeli ũgĩ, ndaciagĩra ũgĩ, ndaciagĩra gĩtĩo, ndaciagithia hinya, ndaciagĩra kĩene. Haha to mwana wakwa arehage tũkarĩa, ũguo tiguo kũrĩ. Ngai we ũguũragia maũndũ marĩa mahithe nĩ thengio, tondũ wa maũndũ marĩa ũnguũragĩria, tondũ wa maũndũ marĩa ũnjĩraga njĩre kanitha ũyũ waku nĩ maiguaga na nĩ manyitaga, na nĩ thengio nĩ kũconfirmĩra ũndũ ũyũ. Nĩ maũndũ maritũ mũno na maũndũ me thĩinĩ, no nĩ maku magũgũteithia Ngai. Ti therũ we wĩ Ngai.
aciari nĩ marutĩte wĩra wao wa gũthomithia ciana na kũrera, tiga kũreka maninĩrwo rũciaro rwa nda yao tiga kũreka monũhĩrwo rũciaro rwao nĩ thĩ, na ikuũ cia ciana ciao ikonfamĩrwo kĩgongona-inĩ. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Gitĩra Mwathani anake aitũ na airĩtu aitũ. Gitĩra athuri na atumia na ciana cia ngenge. Na kĩrĩra kĩrĩa mangĩheo na kĩrathimo kĩrĩa mangĩheo kĩogomu nĩ Maahithofelo arĩa mathiaga kũrĩo, matetaũkĩtwo na matataũkĩtwo nĩ njĩra ya roho na njĩra ya mũtharaba wa Roho Mũtheru. Jehova, ndagĩra irathimo ici kĩene. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũheaga ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũkaguũria maũndũ me hitho-inĩ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ thengio, nĩ kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno yume rũrĩmĩ-inĩ rwakwa, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩigue na kĩnyite. Ndakũgoca mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ndagĩra mbeca iria ciana tũingĩheo itarĩ na kĩguni kĩene. Ndathĩrĩria ciana citũ kĩrathimo kĩega kĩrĩa kiumaga guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamathĩrĩria ũtonga mũnene wa wĩra wa moko mao, no ti mbeca ndutĩre magongona ciũke moko-inĩ mao, nĩgetha imanine na imagie hinya, ona itũme meite na meyũrage na mone mĩtino ya barabara. Nĩ ndarega. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩgocithie na wĩonanie mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Hey. Harĩa mwonaga ta hatarĩ ũhoro rĩ, nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 10 na nĩ tũthomete nginya kamũra-inĩ ga gatano, na nĩko ndĩrenda gũthoma tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ndinamenya kana nĩ wataũkwo wega ũguo ndatarĩria ũhoro wa maũndũ macio, nĩgetha njehere hau. Ngai witũ aromũrathima. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra hau. Ngoro yakwa ũka na tawa waku, ũkewakie gũkũ ti kwanyu, naguo hinya wothe wa gũkũ thĩ ĩno ndũrĩ ũndũ gagwĩka, wehoka Jesũ. Tondũ Jesũ arĩ mbere, Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena na mwena, mũrĩithi mwega. Nwaigua? Ngoro yakwa ũka na tawa waku, ũkewakie gũkũ ti kwanyu, naguo, haha ũnyite mũno, naguo hinya wothe wa gũkũ thĩ ĩno, nginya hinya wa thamaki, nginya hinya wa hoi mĩhianano, nginya hinya wa cambania na nyũrũrania na iganĩrĩri igenyo, ndũrĩ ũndũ gagwĩka. Naguo hinya wothe wa gũkũ thĩ ĩno ndũrĩ ũndũ gagwĩka, wehoka Jesũ. Tondũ Jesũ arĩ mbere,
Jesu arĩ thutha, Jesu arĩ mwena na mwena, mũrĩithi mwega. Ũkĩraga tene mbere ya andũ othe, ũhoe wĩtie hinya mahinda mothe. Haha ũthikĩrĩrie mũno, rĩrĩa wĩ mbara-inĩ ndũkanerigwo. Karwĩko rwĩmbo rũu githĩ rũtirĩ haha rwĩmbo-inĩ rũrũ? Rwĩmbo nĩtwakĩgũrĩirwo nĩ mama kanitha. Mama kanitha egũkĩgũra rwĩmbo mũcoke mwage gwetha rwĩmbo rũu. Ti namba 58 nĩguo ndatigĩrĩire rũrĩ rĩrĩa ndacinaga. Ndatigĩrĩire rũrĩ kũu. Ndigetetie. Haya, kaitũ-inĩ rwĩmbo. Ngoro yakwa ũka na tawa waku, ũkewakie gũkũ ti kwanyu, naguo hinya wothe wa gũkũ thĩ ĩno, ndũrĩ ũndũ ũgagwĩka wehoka Jesu. Jesu arĩ mbere, Jesu arĩ thutha, Jesu arĩ mwena-inĩ, mũrĩithi mwega. No igua thũ itũ Saitani na hinya wake, Jesu nĩahotete na gĩkuũ gĩake. Ndũrĩ ona hinya ona hanini, niwe mũhoteku na mũhũthũ biũ Jesu. Tondũ Jesu arĩ mbere, Jesu arĩ thutha, Jesu arĩ mwena-inĩ, mũrĩithi mwega. No tũratwarana. Ũkĩraga tene mbere ya andũ othe, ũhoe wĩtie hinya mahinda mothe. Haha nĩho ndakwĩra ũthikĩrĩrie mũno. Rĩu na ndigĩtie hanini gwĩtagwo rapa gĩthiri. Ũkĩraga tene mbere ya andũ othe, ũhoe wĩtie hinya mahinda mothe. Oya, Bwana asifiwe sana. Mũraigua atĩa rapping ĩyo? Tondũ wĩ mbara-inĩ ndũkanerigwo, oya indo cia mbara na ndũkahotwo. Oya indo cia mbara. Na nĩma niĩ onaniĩ no nduĩke kĩrĩa. Oya indo cia mbara na ndũkahotwo. Jesu arĩ mbere. Haiya. Bwana asifiwe sana. Mũtongoria waku nĩ Jesu Kristo, nacio indo cia mbara nĩ kiugo gĩake. Thĩ ĩno nĩĩgathira ona matu-inĩ, no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigathira. Tondũ Jesu arĩ mbere, Jesu arĩ thutha, Jesu arĩ mwena-inĩ, mũrĩithi mwega. No menya angĩkorwo rapping nĩyo mũkũigua nĩyo mũkũnyita, ĩyo nĩyo ingĩmũrapĩra. Niĩ bata nĩ mũnyite, wendi wakwa nĩ mũnyite na mũtaũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, reke tũcokere hau raini ya gatatũ. Kĩrũngo gĩa gatatũ. Ũkĩraga tene mbere ya andũ othe, ũhoe wĩtie hinya mahinda mothe. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Tondũ wĩ mbara-inĩ ndũkanerigwo, oya indo cia mbara na ndũkahotwo. Haya, mũtongoria waku nĩ Jesu Kristo, nacio indo cia mbara nĩ kiugo gĩake. Thĩ ĩno nĩĩgathira. Haha hekĩraga ngoro yakwa hinya, tondũ nĩmenyaga ndigũtũra. Na nĩtũkĩiguire nĩ ithuĩ nyũmba ĩrĩa thaka mũno thĩinĩ wa thĩ. Thĩ ĩno nĩĩgathira ona matu-inĩ, no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigathira. Bwana asifiwe sana. Jesu arĩ mbere,
Jesu arĩ thutha, Jesu arĩ mwena-inĩ, mũrĩithi mwega. Chapter 5 verse 5 kifungo gĩa 5. Wona wahotana mbara cia thĩ ĩno, Jesu nĩagakũhe thũmbĩ nene, ũgatũra matu-inĩ hamwe na araika, na arĩa manahotana mbara cia thĩ ĩno. Tondũ Jesu arĩ mbere, Jesu arĩ thutha, Jesu arĩ mwena-inĩ, mũrĩithi mwega. Bwana asifiwe sana. Atĩ wona wahotana mbara cia thĩ ĩno, Jesu nĩagakũhe thũmbĩ ĩyo nene, gatũra matu-inĩ. Kwanja rĩu tũgeka ũguo, no rĩu ta ithuĩ tũkĩrapu na mĩaka itũ rĩ, andũ ona no tũngĩ-trend thĩ yothe. Ugai ameni, tondũ rĩu mĩaka itũ ti ya mĩtugo ĩmwe. Atĩ rĩu muone twarĩte raini hau ũguo, na Ann Kĩnyanjui na Wanjirũ wa Njahĩ na Aloisi na Sarah. Wona wahotana, no nĩgetha mũnyite nĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, mbara cia thĩ ĩno, Jesu nĩagakũhe thũmbĩ ĩyo nene. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, ũhoro ũyũ korwo nĩũheanagwo ta irio na ta iria, korwo no hote kũhũthĩra means ciothe cia gũtũma andũ manyite ũrĩa ndĩroiga. Kwanja Ellen Wambui tondũ nĩ arĩ thauti njega ya base ya gũthoma news rĩ, angĩina atĩrĩ, Jesu nĩegũtoria mbara ya thĩ ĩno. Eni bas andũ a soprano mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Na rĩ korwo na ũndũ ũcio nĩ ũrandangĩte mũno, na ndĩroria mwathani, andũ aya nĩ maiguaga Ngai aranjĩra aya nĩ manyitaga ũrĩa ũroiga, nĩ ndekaga manyite. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandĩko matheru ma Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa tũthomaga ũhoro wake, Ngai mũnene, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 10 mũraini wa 5, naguo mũrurumo wa mathagu ma akerubi ũkĩiguo na kũu nja ĩrĩa yanyumĩrĩra, ota arĩ mũgambo wa Mũrungu mwene hinya wothe rĩrĩa ekwaria. Rĩrĩa Mũrungu mũgambo wake ũkũiguĩka kana rĩrĩa ekwaria, ariũ na arĩ a Ithe witũ, nĩ mũgambo ũkoragwo wĩ mũnene mũno, na mũgambo wa Ngai ũkĩiguĩka, ũiguĩkaga ũrĩ mũrurumo, no ũiguĩke ũrĩ mũgambo mũceke. Ngai witũ no agerere ithingithia-inĩ cia thĩ, Ngai witũ no agerere huho-inĩ cia thĩ, Ngai witũ no agerere mbura-inĩ ya mbembe, no agere mũiyũro-inĩ. Hatirĩ handũ Ngai witũ ataragĩria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Mathagu maya ma akerubi, mathagu maya kũhurutana ũguo, tondũ nĩ mathagu ma kĩndũ kĩnene, makĩiguo na kũu nja ĩrĩa yanyumĩrĩra, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Maraiguĩka tarĩ mũgambo mũnene mũno. Nĩngenete
tondu Ngai ni ahete andu ake ugi na umenyo na utauku. Tukiaria uhoro wa kerubi ni uramona na Ngai ni ni egututeithia na ni egutuhotithia ni tuguthie tugitaukagwo ni mithemba ya araika. Ni ndimwirite ni kuri araika mari mituki nacio manatumwo makugitire ugwati-ini na aingĩ anyu manamona na Ngai atũre amutumeire na atutumeire araika acio, araika aria mari mituki. Na ngikwira muraika wi mituki ukoragwo rugamite ha bara-ini ugithi gukira bara tukutuku ikahituka vua mukahitania na iji igiri ukarugama ukarigwo kana ni guthie mbere kana ni guthie thutha. Ucio ukoragwo ari wira wa muraika wa Ngai, ugitiri na wa Ngai witu. Saitani ndari ugitiri angikuhe. Ngai witu ni mwihokeku. Na ngikwira ni hari muraika ungi mumagaraga nake wa Saitani ndagutigaga, na no hari na muraika ungi mumagaraga nake wa Ngai uri uthiaga agikuonagia gwika wega. Migambo yawe ikiiguika ya araika Ngai iguikaga itari ta mururumo. Bwana asifiwe sana. Na ngikwira nigetha uririkane kwi hindi uthiaga ukona mundu ni agwithia 50, muraika wa Ngai agakwira mbeca icio ti ciaku ni cia mundu uyu. Nake muraika wa nduma tondu muri onake agakwa kindu kioneku gitire muhuthia okaga na mathani make. Onake Saitani ari mathani make kindu kioneku gitire muhuthia. Ona agagutwara mahitha ndu kuhoete Ngai akuhe 50, ona ukwendaga kibau akuhe double na akuongerera mugendi wa 10. Ucio niguo wira wa muraika wa nduma. Athiaga agikwaragiria maundu ma gwika uru. Ukiingira ngari uingiranagia na muraika wa Ngai tigana tari kurakiriho na M-Pesa na ki na muraika wa nduma. Ukona conductor kana murihia ni akurugirira, ukaigua haha matu-ini ukirwo tamakawe murathimie muthe ndukuriha ngari na ni ukuwirwo ri wakuo tuhuniki. Muraika wa Ngai akwira akuhituka kimahitia riha mbeca ciene. Oguo wendaga kugitirwo ni araika ya Ngai ikaga maundu mega na thikagiriria migambo iria mega, thikagiriria mugambo uria mwega. Muraika wa nduma niwe ukwiraga thiurume githire, thiurume ng'ania. Muraika wa nduma niwe ugutongoragia, thiu musambie, thiu muigire kigenyo kina ati kiu ndangiricama, muigire kiu ndangikiriku riu kiriko kigi kinene. Nina kusubua wewe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Ndikuri na mugambo uiguaga matu-ini maku wa gukwira wike wega na wike uru. Niwe uguthura. Ngai witu arotuteithia. Ariũ na Ithe witu. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, na gwikinya atiri ati hindi iria athire mundu ucio wehumbite nguo ya gatani akimwira uu, oya mwaki urute gatagati-ini ka maguru maria mare meguthiururuka o hau gatagati-ini ga akerubi agigitonya akirugama mwena-ini wa kuguru kumwe kwamo, nake laini ya 7, nake mukerubi umwe agitamburukiria guoko gwake gatagati-ini ka akerubi agigukinyia o hau mwaki ucio wari gatagati ka akerubi, akiruta umwe waguo
akĩwĩkĩra moko-inĩ ma mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, nake akĩwoya agĩcoka akiuma. Haya, raini ya 8 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nao akerubi acio makĩonwo ta mena moko o ta ma mũndũ hau rungu rwa mathagu mao. Ugai ameni. Makĩonwo ta mena moko ma mũndũ. Kĩrĩa ngwenda tũmenye nĩ meaning ya kiugo mũkerubi, tondũ nĩ rĩtwa ithaka rĩkĩgweteka. Mũkerubi, akerubi. Atĩ nao akerubi acio makĩonwo ta mena moko o ta ma mũndũ hau rungu rwa mathagu mao. Taka tũthome laini ya 9. Na niĩ ngĩcũthĩrĩria na atĩrĩrĩ, ngĩona magũrũ ta ma ngari mana me mwena-inĩ wa akerubi o ũmwe akagĩa na kũgũrũ kũmwe mwena-inĩ wake. Namo magũrũ macio makĩonwo makonagwo mahana ta rangi wa inagĩ rĩrĩa rĩtagwo thumarati. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndĩrenda tũcokererie ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, twarie ũhoro na njĩra nditũ ũrĩa ibuku rĩtariĩ na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Onokorwo tũtiĩrĩgĩte na nĩtũcokete na thutha hanini mũno, nĩtũgũ catch up nginya rĩu hau tũkinyĩte, na nĩgetha tũthiĩ na mbere gũtaũkwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ, tondũ nĩ gũtaũkwo nĩ mũndũ waku, na nĩ ũmenyaga mũndũ ũcio waku rĩrĩa ũhonokete, na nĩ ũmenyaga mũndũ waku rĩrĩa ũgwĩte, nĩ ũmenyaga mũndũ waku rĩrĩa ũrerirĩria, na nĩ ũmenyaga mũndũ waku rĩrĩa ũtarerirĩria. Mũndũ ũcio waku nĩ ũmenyaga rĩrĩa ũrahenania na rĩrĩa ũtarahenania. Nĩ ũĩ mũndũ o wothe mũndũ wake nĩ ũmwĩraga, na kaĩ hau nĩ kũhenania ũrahenania, na kahau nĩ waigĩrĩra mũndũ ũcio wa Ngai kĩgenyo, na kahau nĩ weka ũndũ mũna. Mũndũ ũcio nĩguo tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo, tondũ nĩguo twambĩrĩirie naguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1. Nĩ tũgũtaũkwo nĩ mũndũ mũno, na nĩ ũkũmenya kana mũndũ waku ũkũiga wĩ mũhonoku kana ũkũiga wĩ wa kũgariũrwo na mwena wothe o ũrĩa mũndũ erirĩria kũgarũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akerubi nĩ matwaranaga nawe mũthenya na ũtukũ rĩrĩa ũkumagara. Araika Ngai nĩ matwaranaga nawe na nĩwe ũyũ wathĩkagĩra. Na araika nduma no matwaranaga nawe, no makwĩraga maũndũ matiganĩte. Rĩu nĩwe ũgũthura ũmenye mũraika wa nduma na mũraika wa ũtheri nĩ ũrĩkũ ũrĩa athĩkagĩra, tondũ rekagĩrĩrio thiĩ wĩ wiki. Na rĩrĩa waheo mũrangĩri wa gũkũrangĩra, nake Saitani nĩ atũmana, nĩ muona nĩ aheo ũcio nĩ mũndũ mũnene matu-inĩ, nake agatũmake. He hĩndĩ ĩmwe ndaiguire ruo mũno nĩ itherũ rĩa andũ a bara, rĩkĩona mũndũ wa mũmbĩre wa mwanya agĩkĩra barabara. Niĩ ngĩrũgama nĩgetha mũthuri ũcio ahĩtũke, nĩ amathia na moko, tina mĩkwanjũ na moko gũthiĩ thĩ. Ngĩigua itherũ ta rĩu ndingĩenda rĩkorwo hakuhĩ nani, na nĩndahoire mwanake ũcio mũhera mũno. Ndereba nake akĩnyona, akĩona nĩndarũgama, na akĩona nĩ mũndũ ũrakĩra, mũndũ ũtaroneka wega tondũ arathiĩ na moko. Ikanga rĩrĩa o marĩa mambire Jesũ rĩ, niĩ hau nĩho ndetĩkĩirie ti mega, no ti othe. Akiuga we ni nini unatusumbua? Sasa huyu ni mtu wa kusimamia gari, mtu nusu. Ukipita na yeye utalipiswa na nani? Pita na yeye mtu nusu, utalipiswa na nani?
Sasa ni mtu wa kusimamia, si unapita na yeye, utalipishwa na nani? Dereva akimwira, dereva wake kimwira menyaga uria uraria. Bwana asifiwe sana. He kundu gutagiriire itheru. Muraika wa itheru akurehagira kiundu gia gikeno gia gugukenia, no ti gikeno kia uhonokio, gia guguthekia ume mbaru uriganirwo ni wega wa Ngai. Ucio ukoragwo ari roho uria wathiagira Afilisti ngano na mũrũ ithe witũ mũndũ gwĩtwo Samson. Bwana asifiwe sana. Maũndũ ma mathekania nimo matũmire nyũmba ĩyo ng'auranio, marĩa mwendete mũno na nyũmba-inĩ cia Ngai. Ngai arogĩtũteithia mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ mũraika wa mĩario, na nĩ mũrĩmenya ũratongorio nĩ mũraika ũrĩkũ rĩrĩa tũraria, tiga rĩngĩ tũkĩrĩ ũrutani nĩgetha ũnyite wega. Na mũraika wa itherũ nĩ wa Saitani, to Ngai witũ ndendete itherũ. Ngai amũrathime. Alafu tũgĩcoka ningĩ tũkĩreherwo gacirogani kangĩ. Nini? Kuokoka sio kuboeka. Kĩriganĩro nĩ ũgwati tũragia ikĩririkano. Ndagũtĩĩa mũno tondũ wĩ Ngai, na ndakwambararia tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakũnenehia mũno Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kũnjiguĩrĩra tha na kũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa security ĩrĩa ũhete, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ke ngũtungate Ngai nĩgetha ũkahe muoyo wa tene na tene, nĩguo niĩ ndĩriragĩria. Ũkahe athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi muoyo wa tene na tene, nĩguo twĩriragĩria nĩkĩo twĩ haha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũririkane tu nĩ tondũ wĩ Ngai no tũhotanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ kĩũmbe. Kĩgitĩre Ngai no kĩmenyerere, tũgitĩre tu Mwathani. Nĩ kĩhũrĩtwo nĩ kĩorotetwo na njĩra nyingĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ merirĩirie gĩthire kĩhuke. Twanengera na nginya na mahoya ma mandre prayers moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ andũ meharĩirie kũng'aũrania mahoya maya na mahingwo na mathire. No nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ warĩirie no kamaguũrĩria, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ marũgamĩte mwanya-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mahoya ma mweri 7 me moko-inĩ maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩama kũrĩa marenda kũrorio matikũrora, ithuĩ manjatha-inĩ tũtikũhinga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai tũhoyaga na ũgatũhe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe wĩra ũyũ, ũĩ nĩ tũkũũruta na nĩ tũgũtũũria. Tũtigũkwĩra wĩra ũyũ nĩ mũritũ, tondũ wĩra waku ti mũritũ, tondũ nĩwe wĩrutagĩra. Ithuĩ no gũtũhũthĩra ũtũhũthagĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Twĩ harĩ we Mwathani, nĩkĩo twakwambararia. Nĩ kũrĩ andũ marĩ wĩra-inĩ mathaa maya, nĩ kũrĩ andũ maroimĩra, othe me moko-inĩ maku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twehitha harĩ we handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ. Wega waku reke ũtũigane, nakĩo kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho.
arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku na njĩra ya indo ciao matekũringĩrĩrio nĩ mũndũ me guoko-inĩ gwaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tuonane mahoya-inĩ ma rũciinĩ gũgĩkĩa. Na Ngai amũrathime. Bye bye. God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.